Jumatatu nĩ mweri 6 mweri-inĩ wa July tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ nona itambĩte kũingĩra ngathĩti-inĩ. O rĩngĩ mũrĩmi nĩ ndĩrenda gũkũririkania atĩ ũkinyanĩru wa ũgima mwega wa mahiũ maku wambagĩrĩria na kũhe mahiũ maku ndawa ĩrĩa yagĩrĩire. Force 1 nĩ ndawa yagĩrĩire guoka nĩ kũhũrana na kũhukia kaima na mĩthemba yothe ya njoka na mĩnyoo harĩ mahiũ maku mothe ta ng'ombe, mbũri na ng'ondu. Force 1 nĩ njagĩrĩru kũrĩ mahiũ manini marĩa marongithia ona marĩa marĩ na mahuna. No ũgũre Force 1 kana ũgũre Force 1 Super. Ngĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ngathĩti ya Daily Nation revealed private farm pocketing SHA billions. Ngathĩti ũrĩa ĩrahithũrania ũrĩa mbeca cia SHA ikoretwo igĩthiĩ kũrĩ kambuni private. Hena kambuni private ĩtagwo Finsprint kũratuĩka nĩ tayo ĩkoragwo ĩkĩrĩha marĩhi mothe marĩa mararĩhwo mathibitarĩ marĩ rungu rwa mũtaratara wa SHA. No kambuni ĩno nayo nĩ ĩkoretwo ĩkĩamũkĩra mabilioni ma mbeca kũratuĩka harĩ marĩhi mothe. Kambuni ĩno ĩkoragwo ĩkĩrĩha mathibitarĩ mothe bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ matigagwo na 2%. 2% ĩno matigwo nayo makoiga atĩ nĩ mbeca cia logistics kana nĩ mbeca cia ũramati wa maũndũ maya mothe. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩrigithĩtie andũ tondũ kambuni ĩno gũtirĩ handũ ĩgwetagwo ona ndĩrĩtwo atĩ kambuni ĩno nĩ ĩkoragwo maũndũ-inĩ ma ũramati wa mabilioni ma mbeca cia SHA, na nĩ kambuni private ĩroneka yandĩkithĩtio mwaka wa 2020. No ĩno nĩ kambuni ĩkoretwo hĩndĩ ciothe ĩkĩrĩha mathibitarĩ mbeca cia SHA ĩgatigwo na gĩcunjĩ we na watara mbeca iria irĩhanĩtwo kũhĩtũkĩra mũtaratara wa SHA na mbeca iria makoretwo magĩtigwo nacio icio ndoiga nĩ 2%. Aya nĩ andũ mena mabilioni ma mbeca, kambuni private. Maũndũ macio nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ya The Standard Broad-Based Family, na ngathĩti ĩyo nĩ gatarĩrio speaker wa bunge nene etagwo Moses Wetangula. Na ngathĩti ĩno oho nĩ ĩronania ũrĩa Wetangula ahatĩrĩte andũ ao hakuhĩ othe itĩ-inĩ nene cia gĩthirikari. Maya nĩ maũndũ maracokire kũhithũranio nĩ gĩtangatho gĩa kawaida, gĩtangatho gĩa gĩkuũ. Ũkaigua ũyũ nĩ minister, ũyũ ũngĩ anga no. Maũndũ macio nĩ ngũka gũtarĩria torĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ya People Daily, Kenya's 2027 vote when cloud beats policy. Ngathĩti nĩ ratarĩria ũrĩa ateti makoretwo magĩka maũndũ maroneka wega, ti maũndũ ma ũguni kũrĩ mũingĩ. Maũndũ maingĩ makoretwo magĩka. Akenya matigagwo makĩyũria ũndũ ũyũ ũratũteithia na kĩno. Maũndũ makoneka makoretwo magĩkwo tu magũteithia o andũ anini tu, na mũno hihi andũ arĩa makĩrĩ maũndũ-inĩ ma siasa. Mũingĩ ũgatigwo wĩkonotete, ũgatigwo gĩkũra mũtwe ũkĩrigagwo maũndũ mamwe makoretwo magĩkwo mateithie na kĩ. Kwĩ maũndũ maingĩ na mĩbango ĩngĩ wĩiguaga atĩ nĩ gũgĩkorwo ĩgĩikĩrio mbeca nyingĩ mũno, no warora hatirĩ handũ mũingĩ ũrateithĩkĩra. Macio nĩ maũndũ marĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto torĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ũhoro ũyũ wĩgiĩ Wetangula na famĩlĩ yake. Gĩtangatho gĩa gĩkuũ gĩa kawaida rĩu nĩ kĩhithũranĩtio ũrĩa speaker wa bunge nene Moses Wetangula ahatĩrĩte andũ hakuhĩ othe itĩ-inĩ nene cia gĩthirikari. Maya nĩ maũndũ macoketie ũhoro wa kamwene gũka nĩ ũheani mawĩra ma gĩthirikari na gũkoneka wega kuona wĩra bũrũri-inĩ wa Kenya no ũkorirwo wĩ wa famĩlĩ ya ateti kana ũgĩkorwo nĩ ũwaine na ateti arĩa magĩkoragwo mena uge. Na ngathĩti nĩ gathiĩ na mbere na gũtarĩria hihi no gũkorwo nĩkĩo anake na airĩtu, andũ mathomete wega, andũ mena madigiri makoretwo makĩũrũra gũkũ bũrũri-inĩ magĩetha mawĩra, arĩa angĩ ona makinyĩte handũ makoima bũrũri-inĩ wa Kenya magathiĩ gũthĩnĩkĩra mabũrũri ma nanja, tondũ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya gũtirĩ kawĩra ũngĩona ũtoya-inĩ kana ũtarĩ wa famĩlĩ ya gĩũteti, ona ũngĩkorwo wĩna gĩthomo kĩrĩa gĩothe gĩkinyanĩire. Maũndũ ma woni wa wĩra nĩ maũndũ makoretwo me maritũ mũno. Andũ aingĩ na mũno youth nĩ makoretwo makĩaria na kĩng'ũrĩko makoiga nĩ mathĩnĩkire mũno nĩ ũndũ wa wagi wa mawĩra monekana makaheanwo na kamwene. Reke ngũtarĩrie ũhoro ũyũ wega torĩa ratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩtwa rĩake rĩa kũnanio nĩ etagwo Papa wa Roma, na agakĩoneka ikaraga o ahana ta mũndũ ũcio hihi ũngĩgĩkorwo agĩtwo Papa wa Roma. Ngaigua Papa wa Roma rĩmwe kũrĩa gĩcagi-inĩ nĩ kwĩragwo nĩ kuga baba mũgĩ wa Roma. Roma tũtoĩ kana nĩ Bungoma, tondũ gũkũ nĩ kuo mũciĩ kwa Wetangula. Gũkũ Bungoma mĩaka mĩingĩ Wetangula nĩ atũire na uge mũnene wa gĩsiasa, ĩno nĩyo ĩtagwo base yake ya gĩsiasa, na famĩlĩ yake nĩ ĩmwe ya famĩlĩ iria ikoragwo na uge mũnene mũno gĩcigo-inĩ gĩkĩ. No rĩu ũhoro ũyũ nĩ ũrathiĩ na mbere na kumbũka wega, gũkoneka famĩlĩ ĩno nĩyo ĩhatĩire wega na famĩlĩ ĩno nĩ mathĩire mĩeke na magagĩcoka makahahatĩria mĩeke yothe ya mawĩra marĩa magĩkoretwo makĩonekana ma gĩthirikari. Mena ma minister, mena ma PS, mena MPs, na angĩ nĩ atari a president, na wale angĩ magacoka makaheo mawĩra manene ma hinya gũtongoria honge nene na honge cia bata cia gĩthirikari. Ũnene na ũtũgĩru wa famĩlĩ ya Wetangula nĩ ũronekanire wega mũthenya wa iyo hĩndĩ ĩrĩa famĩlĩ ĩno ĩratũnganĩte kũrĩa Chwele mwena wa Bungoma, maratũnganĩte gũthika tata wa Wetangula, na no tuge nĩ mami kana ohana ta mamu wao. No ũyũ nĩ mũtumia wĩtagwo Rachel na Kumencha Kitui.
Gitangatho gya kawaida gya gucakaya mamu wao kana tata wao kana hihi ona tuga mundu wa family yao giki nikio kiracokire kuhithurania uhoro wao uria family no ihatirite nyama-ini o kuria nyama ino reire thiini wa thirikari gukoneka mawira hihi maria mothe moneka andu makoretwo makiruga ho na magakihatirwo na gitangatho giki giacabithitio ngathiti-ini o kawaida itanya riario ihuthu itanya riari gucabithia gitangatho ta giki nigetha makorwo magicakaya mutumia utuire anyitirire family yake na mutumia ukirutite wira mwega wa ureri gitangatho-ini giki mutumia witagwo Rachel na kumencha kitwe gukoneka ni tata we wawe Tangura no tareke gutaririe andu aya othe uria mahana na uria ndeto ino iratario ni ngathiti ino we Tangura uririkane niwe speaker wa bunge nene na guoka ni kirugamo gia githirikari niwe namba 3 no gukoneka family-ini yao hena Deborah Barasa ucio ni minister wa environment ni wao PS wa Iganda witagwo Juma Mukwana no wao MP wa Westlands witagwo Tim Wanyonyi ni wao presidential advisor wa ihoto cia atumia witagwo Harriet Chigai ni wao gite gia Chigai uririkane kihetwo hinya na kirugamo ta kia minister koguo uyu ni mundu ukoragwo na gitio giothe na maundu maria mothe makoragwo makiheo minister ucio no mundu wao principal administrative secretary wa ministry ya interior witagwo Beverly Opora ucio no wao MP wa Kiminini ni wao board chair wa KEBS witagwo Chris wa Marwa ni wao DCJ wa tene witagwo Nancy Baraza ni wao na thaicio Baraza ari thirikari niwe chairperson wa technical working group iria koragwo ikirombo ya maundu ma gender based violence ino ni committee ya muliro ni president William Ruto ugo ni kuga mundu uyu witagwo kana DCJ uyu wa tene witagwo Baraza onore muhete wira no president William Ruto MP wa tene wa Tongaren John Chikati ni wao list ino igataririo ni list nene na andu othe a family yawe Tangura makoneka ni andu me mawira manene ma githirikari ndumiriri ino yacabithio ngathiti-ini a Kenya ni monire kaundu gaka gatagereire na Kenya ha niho mambiriirie ngunyangano ona angi makiambiriria kumbe ni family tu ikoretwo ikiguneka thirikari na nikio ngathiti ino rego horo wa broad based family tutingiuga ati hihi andu aria othe mera wa githirikari aya family yawe Tangura tutingiuga matikinyanire gukorwo me mawira-ini maya ni hihi ona ni andu qualified na ona gutingirwo kana ni mamurirwo na njira itagereire no ririkane ino ni Kenya o kuria gukoretwo gukirwo ati ona ungigikorwo we ni ukinyanire kimathomo utarira mundu wa gukunyita guoko gutire kindu ungiona gaka ni kaundu gakoretwo gagitetia andu aingi muno andu aingi makoretwo magikaya na makoiga uria mekite maundu maria mothe magereire no hihi utarira mahakika no tena mundu wa kunyita guoko ugakora mawira matironeka ona ungikorwo thomete mabuku mothe ugacoka mabuku mau ugatherukirio kanywa thubu utena mundu wa kunyita guoko andu aingi ni makoretwo makiuga uhoro wa uritu uria ukoretwo wiho wa andu gukorwo makiona mawira no muno andu a Western ndio na nio mabrorokete muno ni uhoro uyu uria ubukite ni kuikaine wega ati we Tangura igirire agreement na president William Ruto ya mbere ya githurano na igite ati no nginya andu a Western magina uguni wothe wa githirikari akigira agreement-ini nigetha makorwo makinyitanira hamwe na president William Ruto magetha thirikari we Tangura ni umwe wa aria moigaga ati aretha agreement nigetha andu akuma gicigo giake kia Western makorwo makigunika na magina urugari wothe wa githirikari uguni umwe ukoragwo wi munene muno thengia wa maundu ma maendeleo thiini wa thirikari ni maundu megie mawira andu a Western ni marakiuga ati we Tangura ni kuroneka wega ati mawira maria mothe monekete anegerete andu ao ndanegeririe andu a gicigo kia Western to uria agithiaga gwetha giti na uria athiaga gwetha agreement cia githirikari akiugaga governor wa Trans Nzoia witagwo George Natembeya we ni atwirerete we Tangura onanie uguni umwe atwarithiirie andu a Western kuma hindi iria agire na agreement na president William Ruto ici ni agreement iria ndoiga ciari cia mbere ya githurano na Natembeya ni amwiraga tuonie maundu maria marehire andu a Western kana uguni uria ukoretwo wiho kumana na agreement iria wagire na president Natembeya ni oigaga ati Western ni aheirwo ite imwe nene muno cia hinya cia thirikari tondu gite kia speaker gi mwena wa Western na gite kia minister munene kirio kuria mwena wa Western no Natembeya akoiga ona ite ici cia hinya na cia uge munene thirikari ni ihianitwo kuria mwena wa Western akoiga ona gutari ugo gutire kindu kiho gia kuguna muikari wa kawaida wa Western akoiga aria maheirwo ite nio makoretwo makigeria kwiguna no magunekire muikari wa kawaida wa gicigo kia Western ati ndakoretwo akiona uguni Natembeya oigaga ati we Tangura na Mudavadi ati maheirwo itinene na ona mahetwo itinene gutire mawira monekaga kure mwena wa Western akoiga gutire maundu megi uthii wa na mbere akoiga gutire iganda ona gacoka akoiga nginya mibango ya infrastructure gutire kindu kinene kingiuka kugwetithanio na Mudavadi na we Tangura Natembeya ona nioigaga ati Mudavadi na weta matwire thirikari ni miaka miingi miaka ino yothe gutire undu wikie na mangionania matwarithiirie wa uguni kuri andu a Western ati gutire undu mangirwo mekeire wa kuguna na guteithia andu a gicigo giki kia Western Natembeya nioigite maita maingi ati
agreement ya Wetangula na Mudavadi ĩrĩa marĩ na kana magĩrĩ na thirikari ya Kenya Kwanza ndĩrĩ ĩrĩa yakorwo ĩrĩ hĩndĩ ya kana ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa yakorwo ĩrĩ ya kũguna mũingĩ atĩ ĩno yarĩ agreement ya ũrĩa o enyewe marĩoika marĩa andũ ta kĩũmbe megũgĩkorwo makĩguna ĩkoretwo ĩhana tarĩ siasa na maũndũ maya makĩario monekaga tarĩ o siasa irahũrwo no rĩu warora ũrona point nene ĩkoretwo ĩkĩario nĩ Natembeya Rigathi wa Gachagua mũtongoria wa kĩama kĩa DCP ona akĩanagweta kaũndũ ta gaka Gachagua nĩoigĩte oro kabere atĩ Mudavadi na Wetangula nĩ mariganĩirwo na magĩtiganĩria andũ a Western kuma hĩndĩ ĩrĩa metirie itĩ nene thirikari-inĩ na magĩcoka kũneo itĩ ici ono gũikarĩra maikarĩire itĩ ici magĩcoka magĩthigĩria itĩ wega no nĩ macokire kũriganĩrwo nĩ andũ arĩa mamateithĩrĩirie gũkorwo magĩikarĩra itĩ ta icio Gachagua hĩndĩ ahithũranĩtie agreement iria ciĩkĩranĩirwo cia mbere wa gĩthurano na agĩcoka kũhithũria atĩ Western Kenya thengia wa itĩ cia cabinet nĩ erĩirwo mawĩra mangĩ manene ma gĩthirikari gũkoneka mawĩra moneka ti andũ othe a gĩcigo kĩa Western makoretwo makĩgunĩka mawĩra maya moneka nĩ andũ amwe makoretwo magĩtwarithĩrĩrio mawĩra maya arĩa angĩ magagĩtigwo mekonotete Gachagua nĩoigĩte atĩ agreement yarĩ nginya kũrirũkia iganda cia cukari ta kĩganda kĩa Nzoia arĩmi aigwa nĩ kwarĩ na agreement ũrĩa megũgĩkorwo makĩhererio mathirĩ na ũrĩa megũgĩkorwo makĩrĩhwo mbeca ciao na nĩ kwarĩte na agreement ya maũndũ megiĩ ũtambũrũkia wa thitima na nĩ kwarĩ na ũhoro wa waki wa kilomita 1,000 cia barabara na no kwarĩ na maũndũ megiĩ project nene cia maĩ Gachagua nĩoigĩte atĩ we maũndũ maya ti kwĩrwo arĩho agreement ici igĩkĩranĩrwo na atĩ Western Kenya nĩ yahetwo 30% ya mawĩra mothe ma gĩthirikari ona Gachagua nĩoigĩte atĩ Mudavadi na Wetangula nĩ macokire gũcenjia agreement ĩyo nĩguo andũ a family ciao arĩa makorwo makĩheo mawĩra no ti andũ a gĩcigo kĩa Western atĩ agreement ĩno nĩ yacenjetio nĩgetha Mudavadi mena Wetangula magĩkorwo na kanya ga kũhatĩra andũ ao itĩ-inĩ na mawĩra ma bata Gachagua nĩ aragia maita maingĩ maũndũ maingĩ na rĩmwe akĩaria maũndũ mamwe nĩ monagwo tarĩ matũhũhũ no thutha-inĩ maũndũ macio nĩ macokete kuonekana ti matũhũhũ nĩ matheri na o rĩngĩ haha nĩ aroneka akĩaria maũndũ maya ma atĩ nĩ kwarĩ na agreement maũndũ macio nĩ mama na ningĩ atĩ agreement ici nĩ ta ciacenjirio nĩgetha andũ amwe makorwo makĩgunĩka ona haha akoneka nĩ tarĩtie ũhoro wa ma Gachagua akĩaria ekũrĩ mwena wa Western nĩ aroigĩte ũrĩa Mudavadi na Wetangula moire mĩeke yothe ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoneka thirikari-inĩ makahe andũ a family ciao na akiuga atĩ andũ a Western mahũthĩrĩtwo ta tissue paper kana kũhũthĩrwo ũru andũ maririkanagwo tu o mwaka wa gĩthurano no ona gũkĩragwo atĩ Gachagua nĩ siasa arahũra o andũ a family ya Wetangula nĩo maracokire gũteng'era marekĩra gĩtangatho gĩa gĩkuũ kĩrĩa kĩrahithũrĩrie ũma wothe ũma ũrĩa Gachagua akoretwo agwetete maũndũ maya maramenyekanire hĩndĩ ĩrĩa kũracabithĩtio gĩtangatho gĩkĩ gĩa gĩkuũ Wetangula akĩaria thĩinĩ wa mathiko macio nĩ aroigĩte tatawe ahana tarĩ nyina mũciari na aroiga mama Recho aratũire mũtani wake nginyagia wa maũndũ ma gĩũteti na maũndũ ma kĩmũtũrĩre no nĩ tondũ onake nĩ aracokire kuona handũ haha hethoni nĩ ũhoro wa mawĩra marĩa maroneka mahetwo andũ a family yake nĩ arambĩrĩirie kuga andũ a Western mena mawĩra maingĩ mũno mawĩra marĩa mahetwo nĩ President William Ruto ona arathiĩ na mbere na kuga atĩ andũ a Western nĩ magunĩkĩte nĩ ũndũ wa project nene President ambĩrĩirie gĩcigo-inĩ gĩkĩ no guoka nĩ mawĩra hihi ndũngĩhota kuorwo ta President mũno aya nĩ andũ a family ya Wetangula na nĩ tũracokereria ngũtithia oro hanini nĩ ngũcokereria na ngathĩti ĩno ya The Standard ndatithia nĩgetha mũrĩmi ngwĩre ũhoro wa thĩri ĩrĩa ĩmwe tu ĩgũgũteithĩrĩria ũrĩmi-inĩ waku haha nĩho ũgĩkorwo ũkĩonera baida na baida yũkaga tondũ wahe mahiũ maku irio cia Nice Choice Animal Feeds mahiũ maku nĩ megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ na hau nĩ handũ ha bata mũno na ningĩ makorwo mena umithio angĩkorwo nĩ ng'ombe irute iria ngũrũwe ciĩkĩre kiro ngũkũ cia nyama ciĩkĩre ũritũ mwega na ngũkũ ya matumbĩ nayo ĩrekie matumbĩ ũrĩa kwagĩrĩire koguo thirĩ no ĩmwe tu thirĩ nĩ kũhe mahiũ maku irio ithondeketwo na ũtaaramu mũnene cia Nice Choice Animal Feeds ithondeketwo nĩ kambuni ya Nice Mwea mena irio cia mahiũ maku mothe na wathiĩ kũgũra irio nduka-inĩ mũthenya wa mothe ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo ũteterithie uge ũrenda irio cia Nice Choice Animal Feeds tondũ ĩno noyo thirĩ yaku tu we mũrĩmi angĩkorwo nĩ ũrenda baida na gũtirĩ mũndũ ũkagĩra rũcinĩ rwa tene agatinda akĩruta wĩra atĩ nĩgetha athondeke hathara koguo wenda baida njega na mahiũ mena afya njega ũkũmahe irio cia Nice Choice Animal Feeds aya nĩo makũreheire mũtu wa ngima na wa ngano mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa Nice Extra Premium we wendete mũcere wa Pishori Original ũragũra mũcere wa Nice Pure Pishori na we ũracaria handũ ũngĩtwara mũcemanio wa kambuni yaku handũ ũngĩtwara family yaku handũ ũngĩthiĩ ũhurũke no ũcokanĩrĩrie meciria na angĩkorwo wĩ thabarĩ-inĩ no wĩingĩre haha hena supermarket na hena kĩnyũrũ kĩa maguta maũndũ mothe magagĩkorwo me sawa harĩa hetagwo Nice Digital City nĩ barabara ĩrĩa ya Mwea ĩrĩa thiaga na kũrĩa mwena wa Embu kana Meru wakinya harĩa Mwea wĩingĩre Nice Digital City. Mom, I want the strong one. No, I want the one that flies. I'm taking the super speed one. Breakfast
just got super! Introducing Zesta Superhero Jams, now in fun 100 grams and 200 gram packs. What? Every pack comes with guaranteed airtime or data? So kids get their heroes and you get rewarded too. Zesta Super Breakfast! Nĩ thinashara na ndagĩka 45 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Panadol Extra. Ndũgeetĩkĩre ruo rũrũgamie mĩhang'o yaku ya o mũthenya. Wĩgwatĩre ndawa ĩrĩ na hinya wa kũhũrana na ruo maita matatũ ũkĩringithania na paracetamol cia kawaida. Panadol Extra nĩ kĩhonia kaimana, kĩhonia kĩa naihenya na gĩa kwĩhokeka. Kameme. kameme kau mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, gacokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard na itacokete ngathĩti-inĩ. Nĩ ngũka na ũhoro ngũhe ũhoro wa kambuni ĩtagwo Autogas. Ĩno nĩyo kambuni ĩrĩa nagũcenjeria ngari yaku nĩgetha ngari yaku ĩtige kũhũthĩra betũrũ. Andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa bei ya betũrũ, no aya nĩ maragũcenjeria ngari ĩgatiga kũhũthĩra betũrũ ĩkahũthĩra ngathi. Hĩndĩ ĩrĩa ngari yaku ĩkũhũthĩra ngathi nĩ ũrĩkoragwo ũkĩhonokia mbeca, tondũ ũngĩringithania bei ya rita ĩmwe ya gas nĩ ciringi 105, bei ya betũrũ nĩ makĩria ma ciringi 200. Koguo haha ngari yaku yacenjio ĩtige kũhũthĩra betũrũ ĩhũthĩre gas, nĩ ũrĩkoragwo ũkĩhonokia mbeca na makĩria ma gĩkĩro gĩa 60%. Ũririkane oho ngari ya gas ndĩkoragwo ĩgĩthiĩ mũno, ũguo wĩiguaga service anga cia gũcenjia plug na indo icio ciothe. O rĩngĩ haha ningĩ ũgagĩkorwo nĩ ũrathiĩ na mbere na kũhonokia mbeca. Nĩ ngũka na ũhoro ũcio, na ũririkane thoko no tũhingũrĩte thoko ĩno ũrenda wĩingĩre nĩgetha ũgũre kĩrĩa ũrenda. Haha no ũkoragwo na wĩyathi na rũtha rwa kwĩcagũrĩra nĩkĩo ũrenda kũgũra, na ũkagũra na bei yaku ya kwĩyamũrĩra nĩgetha ũgũre indo nyingĩ iria ciĩ thoko-inĩ ĩno. Ũrahihinya *420# gacoka ngathĩti-inĩ ya The Standard. Kwena kĩeha nĩ ũndũ ũthiĩte na mbere na gũthũka ũhoro wa ũcangiri na mĩkora ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, marĩa metagwo goons. Ona nĩ gwakinya handũ tũgakorwo na kĩũria kaĩ Kenya nĩma tũrorete gũtuĩka ta bũrũri wa Haiti. Haiti nĩ bũrũri wathũkire biũ, na ũgĩcoka gũtarũrangwo nĩ goons na gengi cia wĩkinaĩ, na ataramu nĩ marakinya handũ makoiga Kenya tũtirĩ haraya na bũrũri ũyũ wa Haiti. Gĩthurano gĩtigĩtie ta thikũ 400, no rĩu nĩ kũroneka nĩ gũthũkire mũno na macangiri nĩ marahũkĩte gũtarĩ na guoya, o rĩrĩa nginya kũratuĩka andũ makoretwo magĩthiĩ na mbere na kũnyitwo mĩgwate. Gũkagĩa na guoya mũnene atĩ maũndũ maya marathiĩ na mbere na gũthũka o rĩrĩa gĩthurano kĩrathiĩ na mbere na gũkuhĩrĩria. No mũno kĩmako kĩrĩa kĩhaha nĩ atĩ ici nĩ njangiri ciarahũkĩte, na ti njangiri oro ũguo. Nĩ kũroneka njangiri iria ciarahũkĩte ti njangiri oro ũguo, ici nĩ njangiri organized. Kĩrĩa tũrona nĩ organized violence. Ĩno nĩ ngwĩbange wega, na gũkoneka andũ arĩa mareka maũndũ maya nĩ andũ mena mĩbango, nĩ andũ mena hinya, nĩ andũ mena uge, na nokĩo njangiri irakorwo igĩgangara gũtarĩ na guoya. Ona njangiri cieka maũndũ marĩa ikoretwo igĩka ma magigi, njangiri ici gũtirĩ handũ tuonete ikinyita nĩ ũndũ wa maũndũ ma wĩkinaĩ marĩa makoretwo makĩoneka. Gũkinyĩte handũ nginya andũ magagĩkorwo nginya me kanitha-inĩ nĩ marakorwo magĩtharĩkĩrwo. Kanitha-inĩ ndũngiuga atĩ ndũngĩkorwo, nĩ tuonete ciĩko cia andũ gũtharĩkĩrwo na makahithũkĩrwo na makahũrwo me kanitha-inĩ. Nĩ tuonete nginya andũ makĩhũrwo me mathiko-inĩ. Gũtirĩ handũ hamwe hangĩrwo atĩ nĩ hegega, atĩ ndũngĩkorwo nĩ mũno. Ũma rĩu nĩ atĩ tũtirĩ haraya na kũrĩa twathiĩte gũteithia bũrũri ũyũ wa Haiti. Tũngĩthiĩ ũguo tũtingĩthiĩ ihinda inene, tũgwĩkora o gĩthĩna-inĩ gĩkĩ gĩkoretwo bũrũri-inĩ wa Haiti. Andũ nĩ matharĩkĩirwo toguo ndoiga, angĩ nĩ mageretwo ngero nĩ njangiri ici, indo cia mabirioni ma mbeca nacio nĩ ihithũkĩirwo na igacoka igathũkangio. Weekend ĩno nĩ tũronire timu ya Linda Mwananchi ĩgĩtharĩkĩrwo nĩ njangiri kũrĩa mwena wa Gĩthii. Edwin Sifuna aroiga nĩ kĩeha na kĩeha gĩake kĩnene kĩrarĩ kuona borithi me hamwe biũ na njangiri, na aroiga atĩ nginya borithi amwe nĩ maronekanire makĩoya mahiga gũteithania na njangiri kũmahũra. Weekend ĩno noguo kũrarĩ na riboti cia atĩ andũ mena matharaita nĩ marahingĩte Thika Road harĩa Pangani. Aya nĩ andũ mararĩ na mabanga Muthenya, Pangani, mũciĩ mũnene wa Kenya. Haha atĩ nĩho njangiri iracokete gũka kwĩgangara capital city ya bũrũri wa Kenya. Ũcoke uge twĩ haraya na bũrũri wa Haiti. Tũtirĩ haraya, tũrorete barabara ĩyo, nĩ gũkinya tũrorete gũkinya harĩa thĩna ũkinyĩtie bũrũri wa Haiti. Nĩ gũtũire kwĩrĩtwo atĩ borithi mokaga kũruta wĩra hamwe na njangiri, na maũndũ maya nĩ marĩtio mũno. James Orengo
Uri urari mucemanio wa Linda Mwananchi uyu mucemanio ndoiga uratharikirwo ni akumithitie ciiko ta ici na uregwa aroiga borithi marari akurangira njangiri nigetha njangiri ikorwo ikimatharikira koguo borithi marokite hamwe na njangiri kuruta wira uyu wa giko. Minister wa tene wa githomo witagwo Ezekiel Machogu ni aroiga uyu ni undu wa thoni muno na agacoka kuria Inspector General wa borithi kuna urenda gukinyia bururi wa Kenya haha ha macangiri gukorwo makigarika. Kenya ni makoretwo makiuria ciuria kuri Minister wa Interior kana tuge Ministry ya Interior no hindi ciothe ya Kenya moria ciuria makoretwo makiheo matuhuhu na matikoretwo makiheo anja ya ma tukoretwo tukiheo ciugo na ni ciugo ro guo ciugo itari na kiundu gia kurumiriria kuoneka ati ici ni ciugo cigwikorwo cigikirwo hinya wa watho. MP wa Starehe witagwo Amos Mwago nake ni aroiga ucangiri ni uroko utwikite tari mutugo wa kawaida na koiga riu ti ucangiri tu wa kawaida ni kironeka giki ni kiundu kia organized gangs kana gang cia wikinae irathie na mbere na kwibanga mbere kwambagiria na nyanake itare wira na nyanake ikoragwo ikirutwo icagi iria cietagwo geto igakorwo ikaheo wira wa ucangiri no nyanake ici ni icokaga kwibangania cio ciika riu itekuheo wira igatwika njangiri nduru na riu haha niho turi njangiri nduru irarahuka na gwika maundu ona maundu matari ma giciaca. Nyanake ici hindi iraruta wira wa kuheo nicio icokaga gutwika gengi thutha-ini na kiundu kiria gikoragwo gikia mutino ni ati hindi ira maraheo mawira maya ma kuruta ma ciaca mambagia kuingirana na borithi koguo andu magagikorwo nginya ni mamenyanire na borithi na koguo no maundu maria mangicoka gwika matari na guoya na haha riu niho uhoro wa itherũ ukaga ugacoka gutwika ni wathuka biu o ringi no kurirwo taikaraga bururi uyu wa Kenya angikorwo ni mandurahingura maitho na kuona bururi uyu wa Kenya turorete guthinikana ta haria bururi wa Haiti ukinyite no bururi uyu ataramu ni maroiga uri ugwati-ini munene tutigwikara muno tutambiriirie kuona njangiri igitharikira maundu ta ma biacara muthenya. Mwago ni aragweta kaundu gaka aroiga njangiri ciraheo mawira ma siasa no ririkane ici no cio icokaga gutwika njangiri cia wikinai. Micemanio ya siasa iria njangiri icio ikoretwo ikiheo wira wa gutharikira uririkane micemanio no ndigutura na micemanio no ndikagwo oro muthenya no riu ni mwakinya handu ni muonia njangiri ati no ithukume na maundu ma ucangiri aria megukorwo mehairwo ni ahuri a biacara twahota gukorwo tukiona biacara igitharikirwo no ririkane twandu a biacara tondu no aigua ni tukinyete handu njangiri irahinga bara nene ta ya Thika Road gatagati ka Nyairobi na maundu maya magekika muthenya barigici. Uririkane thirikari no irere njangiri no njangiri ici ciarerwo na icoke gutwika ni ciakinyanira ciarerwo ikure gutire mundu ugahota gucihoreria korera no irerwo tori irarerwo muthenya wa umuthi no thina uria ugacoka gucokeria muthenya wa rucio gutire mundu oro nomwe ukoiga ena anja kana kihonia ge thina ucio kiumia githiru. Rigathi wa Gachagua na Mukome ni maracokaneirie miario ni undu wa njangiri kuratwika ni ireketio kuria mwena wa Olkarau kuria campaign ithiete na mbere na kuhiuha. Gachagua araiga ati Mukome ni areketie gikundi kia njuhinga cia njuragano gitagwo Sierra na koiga oragania aria mareketio nigetha makorwo makiagagia andu gicioni kia Olkarau na aroiga no mareketio na nio matharikiire andu kanitha-ini wa ACK kuria mwena wa Witima Nyeri County. Aroiga ati gikundi giki giakinyira kuria mwena wa Olkarau kiambiriirie gutharikira andu a kiama giake kia DCP na andu angi no macokire kunyitwo migwate aria matanyitirwo migwate makihurwo bara yari njeke wega. Giki gikundi roigite ati ki hamwe na macangiri maria mathire matwite hingo cia mukawa witagwo Royal Gardens guku nikuo arumiriri ake macokire gutungio bara njeke. Mukome nake ni acoketie miario na koiga Gachagua no urabanga maundu maya mothe ma ucangiri mweri muthiru. Gachagua no roigite ati njangiri ni naruta wira hamwe na borithi ati aria matena uniform makoretwo me hamwe na njangiri na borithi aria mena uniform magakioneka wega matirathie kugitira muingi makoretwo magithie kana mareketio kugitira macangiri. Gachagua na ni aroigite ati borithi nio matharikiire andu kuria mwena wa Witima mateithanitie na macangiri na ati Mukome no wacokire kuga andu acio mekite mawaganu macio matikunyitwo andu acio ni meritwo manyitwo ati na Mukome no wacokire kuriira njangiri icio nigetha itikanyitwo. Kanitha ni wongereire mugambo waguo kiundu-ini giki giothe ta kanitha wa Catholic uria uroiga bururi ni guthuka urathuka na urathuka andu aria mahetwo wigiririki wa gutigirira maundu ni mega no kwirorera meroreire na bururi ni urorete kuhia bururi no guthuka urathuka. Mweri muthiru andu ni matharikiirwo me kanitha-ini wa All Saints Cathedral na matharikiirwo me kanitha-ini thiini muthenya barigici. Jackson Ole Sapit ni muthikabu wa kanitha wa ACK ni aroigire ena kieha ati ekinae aya othe mbica ciao ni ciacokire kuoywo ni kamera cia CCTV na gutire ono mwe wananyitwo na ni gutwikaga andu amwe mathiite kuhura riboti kuria Central thutha wa gutwika ati ni matharikiirwo kiundu-ini giki giothe na makeiyo thimu macokeirio mbeca makirwo uhoro ucio wothe ni uthire. Giki ni kiundu giki bururi wa Kenya ni guthuka urathuka bururi guthongomana urathongomana o andu meroreire o andu magiciragia ni itheru bururi urorete haria Haiti iri ati njangiri ni kuhinga barabara mukiha munene wa
capital city Thika Road muthenya barigici maundu no guthuka marathuka ringana na riboti iria igatheti-inĩ ĩno ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria na marĩa me ngatheti ĩno ya The Standard na ndĩrĩ hau ũrĩngĩ mũrĩmi ngũrĩrĩkania Nice Choice Animal Feeds. Ici nĩ irio cia mahiũ thondeketwo nĩ kambuni ya Nice kũrĩa mwena wa Mwea. Aya mathondekete irio ici na ũtaramu ũrĩa wĩtagwo wa kĩmabũrũri international quality, international standards, gũtigĩrĩra we wahũthĩra irio ici nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩona umithio, nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩona baida. Wenda irio cia ng'ombe, cia ngũrwe na cia ngũkũ menacio, na wathiĩ nduka-inĩ wetie na ũtetĩrithie atĩ ũrenda irio cia Nice Choice Animal Feeds, gũtirĩ thiri ĩngĩ, thiri no ĩno tu ya gũkũhe baida na gũtũma mahiũ maku makorwo mena afya ĩrĩa yagĩrĩire. Wenda kũgũra mũtu wa ngano kana mũtu wa ngima, ũragũra mũtu wa Nice Extra Premium nĩ mũtu fortified, nĩ kuga nĩ mũtu wĩna ũguni mwĩrĩ-inĩ. We nawe wendete bishori ĩrĩa original, ũragũra mũcere wa Nice Pure Bishori. Na nĩ ndakwĩra wenda gũthiĩ handũ hega, handũ ũngĩrarĩrĩra, handũ gwĩka shopping, wĩkĩre ngari maguta, wĩke mũcemanio wa gĩkundi kĩanyu kana chama, ona kana hihi handũ ũngĩthiĩ gwĩka mũcemanio wa kambuni yaku, handũ ti hangĩ nĩ harĩa Nice Digital City. Ngĩũka kũrĩkia na ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu Justin Muturi nĩ erĩte mũng'ethanĩro ũtige guoya na kũiga mũng'ethanĩro rĩu nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩoya itacũkĩ rĩa kwamũra mũhũranĩri wao wa gĩtĩ kĩa president, na kũiga gũikara mũno gaka nĩ kaũndũ karĩcoka gũtuĩka ũguni kũrĩ mũndũ ũmwe tu ũrĩa aroigire nĩ President William Ruto. Muturi akĩaria kĩnitha-inĩ kũrĩ mwena wa Kamuru nĩ aragĩire kĩene strategy ya kũhitha atĩ nĩ ũgakorwo akĩrirũkia bendera ya mũng'ethanĩro, na aroiga rĩrĩ nĩ ihinda ikinyu mũng'ethanĩro ũtige kũiga andũ na ciĩranĩro atĩ nĩ makagweta. Aroiga guoya na nĩ ũtũragia ũkĩa mũciĩ, na haha nĩho Muturi aroigire angĩkorwo tiwe ũgũkorwo akĩamũrwo mũndũ ũrĩa angĩona akinyanĩire na agĩrĩire nĩ Kalonzo Musyoka. Mũng'ethanĩro mbere waigĩte atĩ nĩ megũgĩkorwo makĩgweta mũhũranĩri wao wa president tũgĩkinya mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ, no mweri ũcio wahĩtũkire gũtarĩ ũndũ ona ũmwe wagwetirwo o hĩndĩ ĩrĩa gũkoretwo na woni kana uge wa ngarari kana wagi wa ũiguanĩro thĩinĩ wa mũng'ethanĩro. Kalonzo we nĩ arerĩte andũ meterere mebange o kahora, no Muturi nĩ aroigire gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ, andũ metereire, andũ nĩ merwo tene nĩgetha mambĩrĩrie gwĩbanga. Nĩ gũkoretwo na uge atĩ nĩ tene mũno kũhithũrania mũhũranĩri wa mũng'ethanĩro wa president, tondũ atĩ mũndũ ta ũyũ angĩmenyekaga tene nĩ egũgĩkorwo agĩũkĩrĩrwo na atindĩkwo mũno nĩ thirikari. No Muturi aroiga ndume ĩno nĩyo ĩgũgĩkorwo ĩkĩguna President William Ruto, na agacoka akera andũ a mũng'ethanĩro tigai gwĩtigĩra, tũtigĩtie rĩu mwaka ũmwe tondũ tũraingĩra mwaka ũmwe tũingĩra mweri wa kanana tũkinye gĩthurano-inĩ. Akoiga gũtirĩ ũndũ tũtonetio nĩ thirikari, na angĩkorwo maũndũ no megũka megũtũkorora gũkũ, gwetai andũ mamenyage nũ nĩgetha andũ mambĩrĩrie gwĩbanga. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, kwĩna ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ ũrĩa kambuni private atĩ nĩcio ikoretwo ikiamũkĩra mabirioni ma mbeca cia SHA, o rĩrĩa nginya mũtambo ũyũ wa SHA gũtũire kũĩkaine atĩ ũramatagwo nĩ kambuni ithatũ na kambuni ici nĩ private. Aramatia mũtambo ũyũ wa ciringi birioni 104 wa SHA nĩ kambuni ithatũ, hamwe na kambuni ya Safaricom. Ĩno nĩ kambuni ĩnyitanĩire na kambuni ĩtagwo Convergence, na nĩ harĩ kambuni ĩngĩ ĩkoretwo ĩgĩtwo Apero. No rĩu nĩ kumbũkĩte atĩ marĩhi mothe ma SHA marathiĩ kũrĩ kambuni ĩtagwo Finsprint, na atĩ ĩno nayo kambuni ĩgĩũka kũrĩha marĩhi nĩ koragwo ĩkĩnyitĩrĩra 2% ya marĩhi mothe marĩa mararĩhwo thibitarĩ ciothe bũrũri-inĩ wa Kenya. Ĩno kambuni ĩtigagwo na 2% ya marĩhi maya mothe, claims ciothe aya matigagwo na 2%. He mũtumia wĩtagwo Janet Onyango, rũgano rwake nĩ rũraheanwo haha. Hĩndĩ SHA yatigĩte gũtũmĩra thibitarĩ wake mbeca cia ũrigiti kahinda-inĩ ka mĩeri 3, agĩthiĩ wabici-inĩ cia SHA kũũria nĩkĩ gĩtũmi thibitarĩ wake ũtaratũmĩrwo mbeca. No athiĩ gwa SHA, abithaa SHA mamwĩrire matirĩ ũndũ mangĩka, matirĩ na ũhoti, makĩmũtũma kũrĩ kambuni ĩtagwo Finsprint. Janet ndaiguĩte kambuni ĩno ona hau mbere, ĩno ya Finsprint, ona no ko ndamĩgweta we wa mĩigua rĩa mbere, ti andũ aingĩ matũire moĩ kambuni ĩno ya Finsprint, ona matiũĩ harĩa kambuni ĩno yũkanagĩra na ũtungata wa SHA. Gũtirĩ handũ SHA ĩgwetithanagio na kambuni ĩno ĩtagwo Finsprint. Ndĩrĩ yagwetwo handũ orona ha, ndĩrĩ yerwo atĩ nĩ ĩkoragwo ĩna maũndũ ma woi wa mbeca kana ona marĩhi ma mbeca kũrĩ thibitarĩ. Janet akĩrwo athiĩ gũkũ no kwathire athire kũrĩ kambuni ĩno ĩtagwo Finsprint, kũratuĩka wabici cia kambuni ĩno nĩ nyũmba ĩkũrĩa mwena wa Kilimani o gũkũ Nairobi. Akĩrwo nĩ erirwo atĩ mbeca ciake iraga kũingĩra akaunti-inĩ, atĩ tondũ he mũndũ wathogete akaunti yake ya bengi atĩ agekĩraga space hau ũguo akaunti-inĩ, rĩu mbeca cikaga kuoneka kana ikaga gũkinya. Na mahĩtia macio nĩ mathondekirwo, mahĩtia mathondekwo, mbeca cia thibitarĩ yake ikĩingĩra hau. Kambuni ĩno yagwetwo ya Piero nĩ kambuni ya kuma kũrĩa Dubai, nĩ kambuni ya UAE, ciĩna Safaricom na kambuni ĩno ĩtagwo Convergence, nĩcio ciaheirwo wĩra wa gũthondeka mũtambo wa SHA. Ũririkane nĩ mũtambo wahũthĩrire makĩria ma ciringi birioni 104. Apero ĩno nĩ yacokire kũheo ũge wothe ĩrĩa ĩtagwo control ya kĩrĩa
gĩtagwo e-claims makĩheo ũgĩ ũcio wothe neno yarĩ kandarathi ya makĩria ma ciringi bilioni 5. Kambuni ĩno gwatuĩka nĩyo ĩramataga marĩhi ma SHA kũrĩ akaunti cia bengi cia mathibitarĩ. Thibitarĩ yatũma claim kũratuĩka claim ĩno yambaga gũthiĩ gwa SHA ĩgekwo review kana ĩgekwo ũthũrimi, marĩhi marĩa maiyũkio nĩ SHA nĩo macokaga magatwarwo kũrĩ kambuni ĩno ya Convergence atĩ nĩgetha makorwo magĩthũrimwo rĩngĩ. Ĩno Convergence nĩ ĩtũrĩhetwo mawĩra manene ma thirikari, koguo ti kambuni yoka atĩ gũtuĩka atĩ no wĩra ũyũ ĩraruta, nĩ kambuni ĩhetwo mawĩra maingĩ na mawĩra manene ma thirikari. Nĩyo ĩkoretwo ĩkĩheo kandarathi ciothe cia cyber security, nĩyo ĩkoretwo ĩkĩheo mawĩra ma wendia wa kambiuta. No rĩu ĩno Convergence onayo kũratuĩka ndĩrĩhaga marĩhi maya ĩmwe kwa ĩmwe. Ĩno kambuni nayo nĩ ĩhete kambuni ĩngĩ ĩtagwo Finsprint, ĩno ndagweta rĩu haha nĩho ĩrokĩra. Kambuni ĩno ĩtagwo Finsprint ĩgacoka ĩgatuĩka nĩyo yaheo wĩra wa kũrĩha. Ũguo marĩhi mothe makoragwo magĩkwo nĩ kambuni ĩno ya Finsprint. Maũndũ mothe ma bengi mabegi ma mathibitarĩ, maũndũ maya mothe mena kambuni ĩno ĩtagwo Finsprint. Ũguo mbeca itumagwo nĩ kambuni ĩno ĩtagwo Finsprint. No to ũguo thibitarĩ ikĩrĩhwo, kambuni ĩno ĩtagwo Finsprint nĩ ĩtigagwo na gĩkĩro gĩa 2%. Ĩno 2% ĩkoretwo ĩkĩrwo atĩ nĩ marĩhi ma logistics. No mathibitarĩ maroiga matiũĩ 2% ĩno marengagwo ciake, na thibitarĩ iroiga matiũĩ maũndũ maya nĩ maũndũ matarĩ merwo, no kuona monaga mbeca nĩ ciarengwo. Rĩu gũkoimbũka mbeca ikoretwo ikinyitĩrĩrwo na ikarengwo nĩ kambuni ĩno ĩtagwo Finsprint. Ũngĩtara mbeca ciothe thibitarĩ irĩhĩtwo bũrũri-inĩ wa Kenya makĩria ma ciringi bilioni 149, no wone kambuni ĩno ĩna mabilioni ma mbeca angĩkorwo harĩ mbeca icio ciothe marengete gĩkĩro gĩa 2%. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrekĩte ũthuthuria wayo, ĩrathiĩ kũrora no mwene kambuni ĩno ya Finsprint. Marakora ĩno nĩ kambuni yandĩkithirio mweri-inĩ wa mũgwanja mweri 12 mwaka wa 2020. Kambuni ĩno ĩrerwo ĩna directors erĩ. Director ũmwe aretwo Aisha Sheikh Mohammed, arerwo nĩ wa gũkũ Nairobi. Director ũcio ũngĩ aretwo nĩ Abdul Karim Ibrahim Sheikh, akĩakerwo nĩ wa Mombasa. Anyway, macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Mũrĩmi ndakwĩra thiri no ĩmwe.